Kinyanjui Muigai ambĩrĩirie ũrĩmi wa mbũkũ makĩria ma mĩaka 10 mĩhĩtũku na akĩambĩrĩria ũrĩmi ũyũ ndarĩ na rĩciria rĩa ũrĩa angĩthondeka mbeca makĩria o tiga kuma kũrĩ wendia wa nyama cia mbũkũ. Anjĩrĩirie na itabaĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo nyama ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa yakorwo ĩna raithi. Rĩu ngakoragwo wĩra wakwa no wa gũcirĩa ona ndiendetie tiga kwenderia mũndũ ũrĩa ũngĩngora imwana andũ agima ngona ona matiramenya wega wacio. Rĩu niĩ wĩra wakwa ũkoretwo wa kũrĩa, ndikoretwo ngĩendia na nja, rĩu ngĩcoka ngĩkĩmenya thiri. No thutha wa gũtambũra thiri ya bata wa mathugumo ma mbũkũ harĩ kũhuhĩrĩria tũtambi mĩmera-inĩ, akĩambĩrĩria kwanĩrĩria mathugumo maya na kũmenderia arĩmi, na hau nĩho arutĩte ngumo yake gatagatĩ ka mũingĩ wa matũra ma gũkũ kuona matiniaraga gũkũ makĩenda kwenderio nĩguo makahuhĩrĩrie ta ndawa ya tũtambi mĩmera-inĩ, amu matũra ma gũkũ nĩ ma ũrĩmi wa irio ta waru, mboga, karati ũndũ ũmwe na minji. Mathugumo ma mbũkũ mũmea wothe ũrĩa ũngĩhanda he rita ĩmwe nĩ ũkũhũra na kĩbũyũ kĩa rita 20. Rĩu ndĩramenya thiri ĩyo ya mathugumo na ndĩrathiĩ ngĩmenyaga nyamũ ici kũrĩ arĩa macigũraga nĩ itaroĩ. Ngagĩkora thĩinĩ wa mbũkũ ĩna kiro 4 ndũngĩkorwo ũkĩnyihĩria 2500 nginya 3000. Ndĩna mĩaka ta 3 ndaiguĩte o rendio-inĩ ya Inooro hĩndĩ ya mũgambo wa mũrĩmi, ngĩigua mathugumo ma mbũkũ nĩ mega na ngĩgeria, na nĩma nĩ mega tondũ ndihũraga booster ĩngĩ, hũthagĩra mathugumo macio ma mbũkũ. Ũrĩmi wa mbũkũ kumana na mawega macio ngũrani no ũtambĩte nginyagia kũrĩ arĩmi angĩ gũkũ matũra-inĩ maya. Kuma hau mathugumo mayo nĩ tũhũthagĩra na kũhũra mĩmera ta waru ĩ fertilizer ya kũhũra igũrũ mahuti. Nĩguo kũhota gũtega mathugumo maya, Kinyanjui arĩ njĩra iria ahũthagĩra kũmatega ta ũrĩa athondekete ciugũ ciake cia mbũkũ ũndũ atĩ mbũkũ cia thuguma mathugumo maya nĩ managĩrĩrio. Nĩ ũraciona kũrĩa ndegete thĩ na mũnyore na ngaiga tũnyamũ tũrĩa nengete kana irai, nĩ ũrona ũrĩa ndĩmategete kũrĩa thĩ, ndaiga kĩmũnyore no kwĩita meitaga, meita nani twaihũra tũrĩa ngekĩra mĩtũngi-inĩ ĩno. Mũndũ ũrĩa wagũra tiga nĩ tani rĩu ngoragwo ngĩhũthĩra rita ĩmwe he kĩbũyũ kĩa rita 20, no ona ũngĩkĩra gĩkombe no megũcama kĩrĩa ũkũhũraga tondũ mena hinya. Taaramu wa ataaramu a maũndũ ma gũthuthuria mathugumo maya ma mbũkũ wonanĩtie atĩ mathugumo ma mbũkũ marĩ na kemiko mũthemba wa nitrogen gĩcunjĩ kĩa 1.05 harĩ igana, kemiko mũthemba wa phosphorus gĩcunjĩ gĩa 0.1 harĩ igana, potassium gĩcunjĩ kĩa 0.85 harĩ igana na calcium gĩcunjĩ gĩa 0.12 harĩ igana. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.